thikũ ici andũ othe matuĩkire amenyi, mũndũ aigaga o ũrĩa arũgamaga koiga o ũrĩa oĩ, no kũrĩ andũ arĩa moneire bũrũri ũyũ ruo rũingĩ nĩgetha ũkinye harĩa ũkinyĩte. Ĩno nĩ mĩario ya Mama Ngina Kenyatta mũthĩ wa ira thutha wa gũcererwo mũciĩ gwake nĩ ũrĩa warĩ mũrũĩrĩri wa wĩyathi Field Marshal Muthoni Kĩrĩma, icera rĩrĩa rĩũkĩte mwaka ũmwe thutha wa kũmwenja njuĩrĩ ciake irĩ nĩ cia makĩria ma mĩaka 70. Nĩmweyonera inyuĩ ene arĩa marũire wĩyathi ũyũ makĩaria mbere yanyu. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ Mama Ngina nĩ arageire kĩene amwe a ateti mũno mũnini wa President Rigathi Gachagua ũrĩa ũkoretwo akiuga nĩ mwana wa Mau Mau, akiuga we na Muthoni Kĩrĩma nĩ ũthiũ wa Mau Mau. Ndagĩthire ngĩmwenja na ngĩcoka ngĩmũtiga na njuĩrĩ ĩyo, akiuga nĩ ekwenda ĩgatwarwo museum, na Amina Mohamed nĩ atũmire andũ na makiuga museum yagĩa tayarĩ nĩ magatũmana nĩgetha magĩre njuĩrĩ ĩno ĩigwo museum, na nĩgetha ciana na ciana cia ciana citũ na arĩa magoka thutha makona wĩra ũrĩa warutirwo bũrũri ũkĩonekana wĩyathi ũrĩa wĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ. No mũthenya ũmwe tu thutha wa mĩario ya Mama Ngina, Gachagua nĩ eyumĩrĩte na kwagĩra mĩario yake kĩene. Nimefurahi sana kuona watu jana wakisema wanafikiria sana vile watasaidia watu ya Mau Mau. Hata kama hawajasaidia kutoka 1963 hawajachelewa. Akiaria kaunti-inĩ ya Nyeri, Gachagua oigĩte Mau Mau makoretwo makĩnyarirĩka gũtarĩ mũndũ wa kũmaririkana. Mau Mau na watoto yao wanazikwa kwa public cemetery. Tunauliza hao tu kama wamepata hiyo roho Mungu amewaguza kuonea watu ya Mau Mau na watoto yao huruma. Wa consider because hii mashamba ni kubwa sana. They actually don't need a lot. It's too much. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya gĩbũrũri Kimani Ichung'wa akĩonekana kwaga kũiganĩra nĩ mĩario ya Mama Ngina. Nimpongeze Mama Ngina sana, mama wetu, kwa kuuliza Wakenya waishi kwa amani. Lakini pia nimuombe mama wetu Mama Ngina, tafadhali ambia kijana yako Uhuru Kenyatta aache Wakenya waishi kwa amani, sababu yeye ndiye sponsor wa ile vurugu yote unaona Kenya hii. Mwaka ũmwe thutha wa Mama Ngina kwenja Field Marshal Muthoni gũkoretwo na njatũkano gatagatĩ ga atongoria ĩgiĩ itua rĩrĩ, amwe makĩenda kũmenya kũrĩa njuĩrĩ ciatwarirwo. Twacokire gũtũmĩrwo andũ a museum tondũ Field Marshal Muthoni wa Kĩrĩma nĩ augire njuĩrĩ ĩno yakwa nĩ ndĩrenda ĩthiĩ kũrĩa museum. Nĩ twatũmĩirwo nĩ former CS Amina Mohamed in our home. Nĩ twatũmĩirwo andũ mokire kuo a museum. Field Marshal nĩ augire njuĩrĩ yakwa ndĩgathiĩ kwendio, ĩgĩkĩrwo gĩtambaya gĩkĩ gĩa bũrũri wa Kenya, enjwo guo yekĩrirwo gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, akĩenda kuonania gĩtĩo gĩa bũrũri wake wa Kenya, yekĩrwo gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, njuĩrĩ ya Field Marshal ĩrĩ o haha. Kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ tuona ona mũrango witũ ringaringĩtwo nĩgetha Field Marshal oria atĩrĩrĩ, njuĩrĩ yaku maitũ rĩ nĩyo tũrenda gũtwara. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.